Guku ni mugunda-ini kwa yahia mahinda murimi itura-ini ria Kianjege Gatito kaunti-ini ya Nyeri. Mahinda agatuceria mugunda-ini wake na gutuonia hathara iria tungitio ni therũ. Tukihanda ni munyire kindu kiria wahanda na kindu giothe mundu ariaga therũ ni raria. Oko ni ngwaci, oko ni mbembe, oko ni anything urahanda mugunda therũ ni ramunyura na kaingi iroka tari kunuha. Thina uyu arauga ukoretwo kuo kwa ihinda ria miaka igukira 5 na gutiri undu matageretie kung'ethanira na therũ ici. Watumira kero igoka ikaririra hau kero-ini ndoka na mutego ndawa wamba wega nyamu ino ciokire ni njugi muno ciokire cikiruta mbembe iria ndatanyite ni cikunyitwo nacio cigioka cikiruta cikiririra hau nja, so it is very frustrating. No ni tugitete tens of acres of farmland. Hathara ote no ni etungitio William Kiama uria urauga ona kuhurura miti niguo ciage gwa kumba ukoretwo ari wira wa tuhu nginya mageria ma guciohithiria ngui ici mugunda makoretwo makigutha ihiga. Tugeretie nginya kwandika anake macingate na tukainka hathara nene muno andu kuingata guciugiriria na gute mahinda tondu nyamu no iguthie kehitha ndagika nini igacoka ikaumira andu mathie. Migunda itura-ini ria Kihuru o guku Gatito mbica no teno arimi magitara hathara ithietio gukinya mamirioni ma mbeca thiini wa miaka iyo makoretwo magiturania na therũ ici. Kegiriko kiao ari ni ruhonge rwa kuramata nyamu kwayo gucitambura ta nyamu cia githaka. Ici therũ cirenja nginya ngwaci mirio twahanda gutire kindu turateithika nakio. Ni turenda kwituika kurima kindu gitagwo kilimo biashara no tutingihota. Oria twagithire kurio tukirwo atiri therũ has been declassified as a wildlife. Kogwo no ngithie go claim compensation ye okwirwo iyo no nyamu toria ungikorwo rathinio ni mbia gwaku. Ta tuiretu twitu turia teenager ona tutingitutuma migunda ona atumia ni tondu ni igutuingata ona wacikiria kindu igagucokereria na igakurumirira. Ona thengia wa kumenya gutire kindu makagetha arimi ni mathiete na mbere na kuhariria migunda yao ni kiria magwetete gukorwo ari wendo wao no urimi. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kianjege Gatito kaunti-ini ya Nyeri, Njeta Kamau wa Mwangi.